Nĩ kĩmako kĩnene kĩrĩa gĩtũngĩte mũingĩ wa itũra rĩa Mũrũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mĩĩrĩ ya arũme erĩ na mũtumia ũmwe kuonekana ĩtetwo rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Gũkĩrĩkana atĩ rĩrĩ tirio rita rĩa mbere ũndũ ta ũyũ kũhanĩka. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa mũtumia ũmwe ũrĩa ũkorokete gũtaha maĩ rũĩ-inĩ rũrũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ, kuona mĩĩrĩ ĩyo ĩrerete maĩ-inĩ na ahiũha gwĩtana agĩtia ũteithio, na hau aikari na atubĩri mekinya na njĩra nene. Twĩna andũ arĩa twĩtaga makũruta andũ rũĩ metũra rĩrĩ na methomithĩtie omo na mena experience ya kũingĩra rũĩ rũrũ biũ. Twaingĩra na rĩrĩa matonya nĩ mathiĩ na mona kwĩna andũ na makibica nĩguo, na nĩ twahota gũkorwo tũrutĩte mĩĩrĩ ĩrĩ ĩrĩa tuona ta arũme aĩrĩ na nĩ marutwo, no thaa ici mũngĩroria kũrona mũndũ ũmwe wĩ rũĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Michael Choba ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria mwena ũyũ nĩ atarĩirie atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩratihangĩtio ĩkĩonekana mbere yao kũragwo. Injuries kana nĩ makonakonĩtwe kĩongo, gũkona mũndũ mũringe kĩongo, warori ũkona ũngĩrĩta gũtinwa ngingo mũtinie, kwoguo nĩ andũ maroneka either na akoma arutĩtwo kũnene nĩ mambĩte kũgerithio na njĩra nene magĩũka gũikio rũĩ. Ona gũtuĩka mĩĩrĩ ĩrĩ nĩ ĩhotire gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ andũ a wendi mwega, nĩ kwambire kũgĩa na mũgagayo rĩrĩa andũ acio mang'athirie wĩra wa kũruta mwĩrĩ ũrĩa ũgũtigarĩte, makĩenda mambe marĩhwo nĩ borithi, nĩ amu wĩra ũcio nĩ borithi mabatiĩ kũruta. Ngari itũ ya Kirinyaga ona kũbĩtũkĩra borithi ona OCPD na aramenya this case ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Nyamindi, matũtethererie nĩ tondũ anake aitũ marerutĩra kũruta wĩra a yuthi tikamemandĩke na matĩ wĩra no kuingira rwino rugwikara ithari gima kana wikara kuma kiroko nginya bwani makiethaga andu ti undu mubuthu. Muingi mwena uyu ukiuga ati ciiko cia uragani ni ciongererekete mwena uyu, kuona mweri muhituku ni marutire mwiri wa mundu umwe o rũĩ-inĩ rũrũ. Rũĩ rũrũ rwitũ ni turucenjetie tondu ni ruronekete mathina maingi muno, tukarwita na rũĩ rwa gĩkuo tondu tutirathirie bide nene mieri ĩrĩ mweri ũmwe turarutire ungi abakianda muthenya ungi guturutĩtwo mũndũ rũĩ. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Ona gũtuĩka aikari marauga kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa atĩ andũ aya moragĩirwo kũraihu na rũĩ rũrũ, no magĩũka gũteo hau na rĩu makoria thirikari gwĩka ũthuthuria nĩguo kũmenyeke nĩ a marehire mĩĩrĩ ĩyo rũĩ-inĩ rũrũ. Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.